Ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Andũ nĩ matigwo na gĩkeno kĩnene thutha wa Kezia wa Kariũki kumbũra ndeto cia mwanya mũno ciĩgiĩ ke na kairĩtu gake na Kĩengei, na kĩrĩa gĩakorwo gĩgĩkenia andũ mũno nĩ kuona ũrĩa Kezia agũkenete akĩanĩrĩra ndeto ciake moving kana travelling outside Kenya, na oroho Kezia nĩ akorwo akĩhithũria bũrũri ũrĩa magũkorwo makĩland makĩrĩ na kairĩtu kau gake. Kezia akorwo akĩanĩrĩra ndeto ici kũgerera nenda ciake cia ũkinyanĩria, kũrĩa oroho akorwo akĩanĩrĩra where she is travelling to, kana bũrũri ũrĩa aragĩcera. Na ici nĩ mbica iria akorwo agĩcĩa, ĩno ĩrĩa yonania kĩrĩ kĩharo-inĩ kĩa ndege mwena wa gũthiĩ nja wa bũrũri. Kezia nĩ agũkoretwo akĩũria andũ a Kenya arĩa maikaraga Dubai ũrĩa mangĩkĩenda akorwo akĩmarathima na kamũtu ka ngima. Statement ĩno nĩyo ĩgĩtũmire andũ mataũkwo atĩ she's heading to Dubai, na agĩkorwo akĩonania definitely nĩ Dubai akĩrorete o akĩrepresent kambuni ĩno ya wendia wa mũtu. Kezia nĩ agũkorwo agĩkũngũĩra her birthday kũrĩa Dubai makĩrĩ hamwe na kairĩtu gake. Icio irĩ itũmi igĩrĩ iria igũtũmĩte akorwo akiumbũra atĩ nĩ arombũka nja wa Kenya kũrora kũrĩa Dubai. One nĩ to represent kambuni ĩno ya Raha Premium, kuona she is the brand ambassador, na oroho agĩkorwo agĩkũngũĩra her birthday akĩrĩ na kairĩtu gake. We can do nothing more than to wish her a safe journey, na nĩ tũkĩũĩ at this time nĩ agĩkinyĩte na agĩkorwo agĩ celebrate birthday yake o wega makĩrĩ na kairĩtu kau gake. Tũtigũcikinyia hangĩ, tũgũcikinyia hau. Tũcemanie na our next video.